Ikereka ya gatatu ya habatano cia gabira kaimwana itakiritie miaka 20 ga Chapa Dimba na kahurirwo mwaki umuthi unyitaniri-ini wa kambuni ya Safaricom, La Liga na kiama kia mubira guku bururi-ini nikio FKF. We are very excited to be coming here today to launch the season 3 of Chapa Dimba. When we started off this vision 2 years ago, we knew it would impact our young Kenyans, our young people, but we didn't realize that it would have the kind of impact that it has had today. Mugaro na imera cia hau gabere bitika cia Ikereka riri igũkorwo na kanya ka makocha gũkorwo magĩthomithio maingĩ makiria megie mubira muoroto-ini wa kwambambatiria gĩkĩro kia muthako ũyũ bũrũri-inĩ. Mwena-inĩ wake muikariri gĩtĩ kĩama-inĩ kia mubira gũkũ bũrũri-inĩ FKF niwe Nick Mwendwa ni akũngũirie unyitanĩri wa ligi ya La Liga na bitika cia kiuga ena mwĩhoko iheo makiria ni gũkorwo igĩthundũrwo na kũheo kamweke ga gũkũra makiria. As we do this more, our vijana na wasichana watachezea national team Harambee Stars, and that is what I promised. Wiyandĩkithia wa timu ugakorwo gĩtirihwo tarĩki 6 mweri wa kenda na kũrĩa thutha ũcio ngucanio cia icagi-inĩ ikambĩrĩria na mũthia timu ya athaki 32 icagũrwo gũkorwo ikiumagara nginyagia bũrũri-inĩ wa Spain gũthoma o ũndũ ũmwe na gũthaka ngucanio cia kĩũrata. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Getwo Shohi wa Ithe Fethi.